Haro ya kũhĩtana na ekwĩrwo wa ũici wa indo cia mũingĩ nĩ nyitithĩtio thing'a kuma honge itiganĩte cia thirikari nene nginyagia thirikari-inĩ cia matũra. Ũũ nĩ thutha wa ekwĩrwo mũgwanja arĩa nĩ aruti wĩra ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ ya Gavana Mike Sonko wa Nairobi gũkinya igoti-inĩ magĩkũĩrwo kungumia ciringi mirioni 150 mbeca cia mũingĩ. Mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi ekwĩrwo aya arĩa nĩ Peter Gitau wa Njera, Edna Nyaitondi, Maina Mwangi, Gĩtonga Njoka, Mũcira Nyaga, Bernard Kĩng'ori na Charles Gatheru ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa nduka ya wendia wa indo cia mĩako ya Broadways nĩ makanire thitango na marekererio na mbũndi ya ciringi mirioni ĩmwe o mũndũ kana marĩhe ciringi 400,000 mbeca baribari o mũndũ. Are charged with serious Cira ũyũ ũkambia gũthikĩrĩrio tarĩki 10 mweri ũkĩte. Kũnyitwo kwa maabithaa aya gũkĩte thikũ nini tu thutha wa arũgamĩrĩri a kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power gũthitangwo na ngukumio ya ũgũri wa transformer cia thitima cia mũigana wa ciringi birioni 4.5. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.